Good morning. It's a Wednesday. Natugaga Wednesday ni muthenya wa gatatu. Yes. Jumatatu, Jumaine, Jumatano. Jumatano ri. Na ithano ni Friday. Mama yake kwere thini wa Gikuyu ni tuligo mari to maya mathiaga. Athiri baithe-ini. Jumatatu, Jumaine, Jumatano, Aramithi. Friday tagwate wa gatatu, Jumatano, wa gatatu. Anyway. Ndirabatara tukorwo tukimenya wahenga na waheguzi. Director itoria gutwira. Anyway, karibu sana. Na tugaga it's Wednesday, Women Crush Wednesday. Yeah. Na muthenya omuthe ngona wikirite white. Yes, we are all in white. Agakimenya it's all white ni tugite ni undu wa peace. Kindu kiria turabatara muno ni thayo. Koguo kunyitio geni kuma ria twirigaine mwirori wa Kikuyu Vibes ria kwagetwo Karejo wa Mbogo. Na ni agetwo MC Mwasli. Na higo ciothe ni tugaga ni thayo. Jaba kuma twirigaine kwero atia. Gutiri na uru. No handu hanyitanite hanini no tugukiaria. Yes. No, so far so good. So far so good. Niko chonjo. Bindo na Wednesday. Yeah. Women Crush Wednesday. Women Crush Wednesday. Who is your celebrity crush? Kwa jiatia. Celebrity crush. Wa Kenya kana wa maju. Guku na tiatene horo mugithi-ini kana thiini wa gitaro gitu gia gatagatiri. Who is your celebrity crush? I would say my celebrity crush. Yes. Okay, ni kairitu keho. Ka haria TikTok. Yes. Actually ni ka dancer. Ando ingire joine mamenya no. No nginya tuire. Ake kamenyia muthi ni ugakirashagira. Kairitu getha kwa tirire. Hetko getagwo Victoria Wendo. Victoria Wendo. A very kachabi girl. Yes. Kamwere kego uguo kero uguo. Nika TikToker, nika dancer kega muno. She happens to be my crush, celebrity crush. Yes. No ndina mutumia na ni Gukirashira mundu ti uru. No me ni ugithia uguo gakirwo atiriri. Kwa ino kokerwo atiriri. Huyo mwenye ulisema enda kwake. Enda kwake. So Victoria Wendo no akiona hahe na jaba ya kure county ya Nyandarua. Yeah. Who happens to be your crush? Kaire tuko yani jamana ina video muno. Na igo ina mutumia naye. Ni video. Toga na crush. Anyway, karibu sana. Asante sana. No wajuka. Tuko kwako. Nene nikuragia ciuria tuko kwa bati urie ciuria. Karejo. Ohoro wa rocini. Ni thayo. Umuthi ni Women's Crush Wednesday. Yes. Your celebrity crush? My celebrity crush re. Ine de nake by the way. No nginya. Ola no insist. Tutige kurekereria. My celebrity crush. No ashika mushendo. Washuka mushendo kaire tugaguita. Acha. Tawe. Ndogia. Tutigo dijere. Tutigo dijere. Taja mwingine. Washuka ndarega. Taja mwingine. Bede when it comes to celebrity crush ni mundu ri wonaga ukona ni kaire tukahoreri ni kiria kareka ni kareka wega. So I think my celebrity crush washuka tondu ni inaga wega. By the way, she's a lady who tonejo ni nyonete thabari yake ya gwituma. Sure. And the steps that she has done. Sure. So she's a lady that I can say. Na tondu tugire tukaheaga mundu mahua make hindi ri hore. Yes. Washuka aikoro hena mundu thiete na njirere fatie na njirere njega. Yes. Washuka ni a real explanation ya consistency na hard work. Twamita do consistency na hard work. Washuka twari nake hado Sunday. Yes, haria Kovo. And I was amazed by her performance. Yes. Ore engage crowd no ore accepted on the crowd. Ndenda kumwira Washuka twari nake hado. Igereria mwiroreri wa Kikuyu Vibes. Yani mundu andu hado asifu crush wake rasifu wako. But we celebrate Washuka na we celebrate Victoria. Kaire tugagutunika muno. Ni kaire tukega muno na we celebrate. Yeah, sure. Leo muthenya wa Wednesday kuma twirigaine maundu makoretwo makihappen 1 to 1 Sure. Na nituonete maundu maingi muno mamwe magatutua nda tukerigo tukurora nako na mothe ni maitu na mothe tukamamukira uria magereire. Utuku wa hoi mundu gitwo Ndegenye kana wiki ino Ndegenye ni akoretwo na tumaundu tuingi muno. Wiki ino muthuri ucio murata witu gwetwo MC wa Kaharari. Oketiri ndamwetwo guo niguo arendagwo. Ni akoretwo akenda kunyitithania bururi kidogo. Yes.
na niagiukite live one ari live hiyo Magic Dogo yes na ira ni aragicokire oho na niakiri na claims araikiuga from his previous story yes. maundu maria magifuatite na hena point arageria kuonania na hena point arageria kurehe because in this society no turithaicii karenjo maundu ni maingi na otorera mehutirie ri watu wanataka pesa ya haraka muno vijana, especially vijana, the young people yes. Na njira yo mbeca icio cia haraka ni uguciona no mbeca icio cia haraka waciona na ihenya ri there is ni kuri maundu maria mafuatagirira the consequences ya riri mbeca yo wamiona ri na wamiona na njira iriku na ni arahutirie na arakiuga that guy from Maju yes who happens okay ni urenda yakionire who happens maybe ni amuikagiria bia ni araugire ni amusupportaga agithi charity ni amusupportaga akimwira ki until it changed ikianjiriria riu kuonekana riu ni video call nginya ni arero atiriri tuonie ciero ni na reke ngwire hena kindu the moral lesson ya rugano ruru rwa mundu gwitwo Ndegenye andu ni marenda kuhana ta marenda kumubash kana kumuhura ni undu wa kwaria na I won't blame the previous videos iria ekite andu amwe makimukiria because you never know no you get it na njire even the young people limwe ni turekora maundu-ini maria urekora ati wero waria ni guguthio wario guguthio ni no ndimuthaithe na ndimwire hakuna kitu poa kama kuji-express sure nona ungiona kaundu gatirathi uria kagiriire nirona fiu haha njire no thiete na nie ni ndirigo thamiri yakwa ni raregana nako tutagutenderia kire giothe tondu it's in the limelight tutagutenderia kire giothe Ndegenye araririe muthenya uyu ni no njuge despite tondu andu bokire makiuga ni njohi Ndegenye irarokire ari soba arauga inyo muruga ni njohi ndoka haha gutetera boy child niguo kiria nguga na maundu maria nguga mutikauge muigirire njohi ndoka kwaria because it's hurting me sure boy child ingi guku ni marekora mathina-ini mau ugathirete no ukero wauga ni ukondo utariona so nino njire atirire to the young people and those who want to get quick money and celebrate kura ndema tu ati ukora maida kumenyekana ihenya uraingira ukugonenda kuingirania ga celebrate fulani hena thogora na ndamuthaitha claims cio ciratwikire Ndegenye araciugire uhura umwe era ndegire ni hura imwe kana the gazim thing thing wa industry na sorry to say juge Ndegenye maundu maria raugire ziko kwa society kindu kiria Ndegenye arekire ri ni kwaria what has been happening yes tando andu arahutirie rauga atiriri ati he mundu amurire group-ini iyo hena andu ingi yes group-ini iyo hena andu ingi na no magwike maundu moru tando na actually hena handu turathomaga comment toka kona ati hena mundu ramwira atiri ucio ni neighbor wakwa no agwikithia maundu ucio ni neighbor wakwa ni ndimui tiga kwaririria horo wake ucio ni neighbor so wakora atiriri kindu kiria mundu ucio arageria kugitiria ni riri recruitment yes tando ndakira na horo ucio ri rucio toko ne mwana wako kare na recruitment reko kaudu fani ute ugekora yes no menya ta riu o uguo raugire mbeca cia na ihenya ta riu re he handu gutwikaga njokana ro iyuragona ithiragona rua tutiui tandu korate katire ati mundu ucio amutumiire ngiri 200 ngiri 500 karejo mwanake ungikorwo wi nyumba uguo wona mundu agwikirira ngiri 200 uteguthigineire ma twarie ma akiri ciaku cikamba cikanyitana so the next thing mundu ucio egukwira wike you will find yourself doing tando already no wakorwo wina desperate ya mbeca ta iria sure dama ni kiria njugaga ni kaba ume haria nja wendie no ona hena mundu twendagiria mitungo haria na mundu ucio ndainokagia ngiri ciake yes na mundu ucio by the tumukoraga every day na ni mwanake na ni turia mitungo hake yes why don't you start something like that na koguo no turie anake aya anini the young people tigani kwenda gukorwo mukika kindu gitagwo kwenda mbeca cia na ihenya na kwenda maisha mega ma na ihenya thithinira it's a journey na ni go big up and I celebrate Ndegenye ne go speak out ni kuhoro he has a point wahoro ni kwaria ma tondu that is what is happening na ithuĩ ni tukuga and ino history kinya thiini wa muturire maundu ni maingi muno mara happen and we condemn thiini wa andu tacio thiini wa society no haria otogura kiuga tungitwa ni kwaria no twarie muno but we condemn those people
and we condemn those acts. Ndegenye, we support you. Speak for the boy child. Andũ arĩa maruga nĩ njohi aria Tondũ watu wengi ni wenye wamenyamazia stories hapa nje. Exactly. Na rĩu wewe tondũ wĩna platform rĩ, speak Ongea. it. Actually amũririe atĩrĩrĩ. Yes. Wewe wĩna mbeca niĩ ndĩna influence. Uko na pesa niko na influence. Kwa hivyo Ndegenye. Yes. As long as ni uramenya ni njĩra ũratũmĩra boy child ndakae kũgwa mwena mũru. Yes. Go Speak it out. Yes. Speak it out. The next thing. Rĩu tũkiuma cia Ndegenye tondũ cia Ndegenye ndiona. Tũtwarwo maha Ndegenye rĩ. He mũthuri mũrata witũ. Yes. And I would like to understand. Na kĩũria niĩ ngũria ta Mwasli nĩ mũnjĩũria atĩrĩrĩ. Yes. Karagũ warũgĩirie kwa mwaka. No kĩũria. Reke tuge atĩrĩrĩ. Tondũ caitani nĩ agũthiĩ kũigĩrĩire multibet mwaka ũyũ. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rĩ, ti maũndũ mothe makoragwo magĩthiĩ ũrĩa magĩrĩire. Nĩma. Na no ũbange kaũndũ, na nĩ ũbangaga maũndũ na makaga gũthiĩ kũringana na ũrĩa ũbangĩte. Maingĩ. Na koguo rĩ, gũtirĩ kĩndũ ĩkĩte nĩ kũgererio nĩ thahabu. By the way. Nĩ thahabu. Na thahabu ũrĩa ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Na no kũrĩ andũ makiuga mwaka ũyũ ũcoke ũkorwo nĩguo mwaka ũrĩa kũrathimwo makĩria. Ona he rwĩmbo rwake ainaga gũtirĩ mũguĩ wa mbara. Yes. Ningĩ ona gũtuĩkaga atĩ nona nduma ĩtumanaga hĩndĩ ĩrĩa gũkirie gwĩka atĩa. Exactly. Mũtikona atĩ tarĩ na thĩna aca nĩ nduma. You know Kenyans no arĩa. Yes. Na Kenyans no arĩa mekaga atĩrĩrĩ. They will to discuss more of your negativity gũkĩra more of your positivity. Exactly. The positive side yaku rĩ tũtikũmĩona ta rĩu ta ũrĩa tũngĩona negative side yaku. Yes. Tondũ ona live ĩyo ndika nĩ yokire. Yarĩ na a lot of negativity. Yes. Nĩ kĩmera. Nĩ kĩmera. Na nĩ gĩgũthira. Na Karagũ ndukamake. All will be well. Nĩ nduma ĩkirie kũhetũka. All will be well. No Ndegenye no wahĩtirie mũno nĩ kũmwĩta nũgũ. Na bunda. Na agĩta nginya etire BBT kanũgũ. Leo hau nĩ njohi. Hau nĩ njohi. But anyway, tukiuma icio rĩ. Tukiuma icio mũthenya mũthere wa Wednesday rĩ. I need such confidence in my life. Tukiuma icio mũthenya mũthere wa Wednesday rĩ. Mũndũ wĩtwo Dibul nĩ akũndũmĩire posta njĩra arĩ kũndũ gwĩtagwo Zentora Road harĩa mwena wa Kiambu Road. Handũ hathaka. Na mena mũndũ wĩtwo Kajay Salim. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa Women Crush Wednesday. Mũtacemania kũrĩa mwena wa Kiambu Road handũ hetagwo Zentora Lodge. Na mũndũ wĩtwo Thigitha. Na mũndũ gwĩtwo Kajay maũkorwo makĩina hau, and being a ladies day muthi hau we celebrate together na tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra aini aitũ makĩria tondũ tugaga aini aitũ nĩo mathaga maitũ. Sure. Zentora ĩ harĩa wall-inĩ ya Kist. Yes, I think if not opposite Kist. Kiambu Road gate-inĩ ya Kist. Yes. Ũngĩrora opposite no kuona kĩrabu kĩ hau kĩretwo Zentora, nĩ kĩrabu gĩthaka mũno. Yes, so we fan wa mũndũ wĩtwo Babashiko na mũndũ wĩtwo Kajay Salim. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ tũthiĩ hau nĩgetha tũkorwo tũgĩ-celebrate. Rĩu rĩ, tukiuma cia entertainment hanini, hena maũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ marathiĩ na mbere na tugaga if we don't speak, who will speak? No nyende director witũ atũhe just 30 seconds of silence. Ũndũ wa story ĩrĩa happened ira. Yes. Because ĩkaũndũ gatũmĩte tũkorwo twĩna kĩeha mũno. Kaũndũ karehete kĩeha mũno. Yes. Tondũ nĩ kaũndũ gũtirĩ mũndũ ũra-expectaga. So for the sake of that mask guy, a moment of silence. So a moment of silence nĩ ũndũ wa mwendia wa mask mũndũ athiĩte kwĩyethera ũboco wake. Mũndũ ronete opportunity akona hena andũ marahũrwo na tear gas. Ni no njoke na solution ya prevent. So a moment of silence. Sure. Alohurukia moyo wake handũ hega. Tũtanenderea rĩ. Yes. I want us to get a scripture in hanine. In the book of Proverbs 29 verse 2. Then twahonoka. Yes. Rathiĩ kũringana na kĩndũ kĩrĩa kĩrahappen ira. Rauga atĩrĩrĩ. When the righteous are in the authority. When the righteous are in the authority, the people rejoice. But when the wicked bear rule, yes, the people mourn. Leke njuge
it's a very sad story na nĩ kuona atĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya harĩa tũkinyĩte thaa ici ona andũ matirambĩrĩria matiramaka nĩ maũndũ marĩa marahappen thaa ici marahappen maũndũ marĩa mara anticipate makauga 2027 nĩ gwakorwo kũhana atĩa. The fear is already within us. The fear is already within us. Yes. Na twaikara ũguo tũkoria atĩrĩrĩ nĩkũ gwitũ, where are we safe? Nĩkũ kwega. Nĩkũ kwega. Because maandamano ma mbere na nĩ nguga ũguo marĩ maandamano very peaceful. No thĩinĩ wa maandamano mau nĩ kwarĩ na goons ciarĩhĩtwo nĩgetha ciũke cithũkie maandamano marĩa marĩ peaceful ma gwetha justice for Albert. Na makĩingĩra magĩthiĩ makĩambĩrĩria gũthũkia properties. Na gũgĩtuĩka nĩ magũkorwo na kĩndũ gĩtagwo maandamano mangĩ. Sure. Marĩa macokire gũkorwo magĩbangwo on Tuesday. Yeah. Na mabangwo mũthenya na mabangwo mũthenya wa ira rĩ. Ningĩ tũrawona o maũndũ marĩa twamenyagĩrĩra. Maũndũ marĩa twahũraga. Maũndũ marĩa twakorwo tũgĩkũmithia. Na mũndũ ũgĩtwo governor, because it's in the record. Governor wa Nairobi akiuga atĩrĩrĩ ati hii Kanairo mtajua 1 2 1 2 mtapata tumejipanga. Mũthenya wa ira turona goons magĩthiĩ hamwe na thigari makuĩte mĩtĩ ya macembe. Makiuga atĩ hii Kanairo ni yetu. Na mũndũ ũrĩa ũrauga Kanairo ni yetu, mũndũ ũcio ndarĩ na wĩra. Wamurola, it's good sometimes to judge. Don't judge the book by its cover, but it's good to judge. Adashiro Igomakiuga, they are not even business community. Actually, it's funny. It's funny. Ate mũndũ ũrĩa ũkũhaya nguni ũcio rĩ. Yes. Nĩoĩ nguni ũcio ndarĩ wĩra. Yes. Tondũ ti atĩ nĩ gwĩkĩra arekĩrĩra poster arauga atĩrĩrĩ, we are looking for goons to hire. Yes. Nĩoĩ kũrĩa makoragwo. Na they are on record. Makinya makĩmugĩrĩria makĩatũkĩra ofici-inĩ yake. Makiuga tuko wima. My point is, it's very unfortunate. My point is, kĩguo nĩoĩ he goon ũngĩhaya. Yes. No we manifesto-inĩ yaku kauga atĩrĩrĩ, mwathure nĩ ngahe mawĩra. So unajua there is a way you can empower that goon age kumĩra harĩa because goon ũcio rĩ tarĩu he maũndũ maingĩ mwe marahapenire ira taoni. We saw a man along Kainanga Street shughuli-inĩ ciake. Baba wa mũndũ ũrathiaga gwethera ciana ciake. Goons acio makĩmwata. Maramũbora. Na ũrĩa mũtũĩ because inyuĩ kũrĩ party nyingĩ cirahapenire maũndũ mau maingĩ mũno. Andũ maraborwo nĩ goons aya bado mena kĩ? Mena mĩtĩ. And it is a very sad morning. Hena nduka ĩratrend mwena ũrĩa wa TikTok kana kinya Facebook ya nduka ya laptop. Mũndũ ũcio aborwo kĩndũ gĩothe, a whole stock. Mũndũ ũcio ndanaborwo nĩ mũndũ wathiĩ nĩ mũndũ ũgũthiĩte kũandamana for the right of the country. Nĩ goons ici cirekwo atĩa? Mũndũ ũcio okĩrire tene agĩthura governor, agĩkĩra tene agĩthura whoever. Nĩ arĩhaga marũa. Yes. Nĩ arĩhaga rent. Yes. Ena aruti a wĩra. Ena roni rĩngĩ ararĩha. Wacokia mũndũ square one. Only because goon ũcio wamũhe 2,000. Tondũ it is in public domain atĩ maraikagĩrĩrwo nduthi full tank na makaheo 2,000. So it's a sad story. Na ũndũ ũrĩa ũrarakariria andũ tũtinĩte kinya thikũ nyingĩ kuma mauga hena mũndũ woragirwo otamenyaga kinya mũthĩ tũtitwamenya nũ wamũragire. And now at a close range mũndũ ona business opportunity ona few na even what is making Kenyans angry. Mũndũ ũcio ararũgamĩte ũguo. Kona-inĩ ũguo nĩgetha ndakagũthwo nĩ mahiga marĩa maruma gũkũ na ndakahũrwo nĩ thathi iria irahũrwo nĩ gũkũ. So egitĩte ũguo. We don't know what happened between mũthigari ũcio kũmũria nĩ nini probably aramwĩrire nini wafanya hapa Unaona? Na ligona matinamũhe chance ya kwĩyaria. Na probably nĩ amwĩrire nĩ mask rakĩenda. Nona nĩ araciona cimo. How do you even draw a gun to someone who is trying to go no amwĩra aende mũndũ ũcio akwĩhũgũrĩre thutha? How do you even shoot someone who is looking at you? Kai. Tondũ ũngĩrora video there's a photographer ũhũrĩte image icio ciothe ciumanĩte thutha ũguo. Kuma akĩmũnyita kũmũikia kandĩ wĩra ehũgũrĩre ũguo mũndũ thigari out of no mercy. And he shot the guy. Too unfortunate, we lost the guy. Nĩ ũndũ wa kiugo kũhang'a mũtu, wetha mũtu
na mask. Nĩona Ujira kĩndũ mask kapagiti kaugo the agire faida yake. And probably that's what any business opportunity. We condemn the killing and the authority. Mũndũ ũcio akiuma gwake rũcinĩ. Yes. Rĩngĩ ndaroĩ kũndũ kwĩna maandamano. Araumĩrĩria ũguo rũcinĩ athiĩ agethera ciana ciake mũtu. Yes. Tithuothe tũkorwo tũrathimĩtwo ũndũ ũmwe. Na ningĩ mũndũ ũcio mask ĩyo nĩwe ndagĩta ndona hena madam ũrĩa arauga araumĩte kũmũhoya change. Yes. Tondũ wĩra ũcio nĩguo marutaga. Mũndũ ũcio rĩ ngũri ĩramũkorera gatagatĩ. Yeah. Is it? Yes. Ndangĩroreire na gũkũ na ndangĩroreire na gũkũ because we ndakiuma maandamano-inĩ. Mũndũ ũcio rĩ ona mũthigari wa mbere nĩ arekĩte akamũhũra rũhĩ na akamũgũtha mũcinga. Ndũmũrekererie ndũmwĩre hera haha. Kĩngũrĩ Mwas, ona rĩu tũngĩtire tũkĩarĩrĩria icio, ona kĩrĩa tũrabatara gũkorwo tũgĩcondemn nĩ leaders. Hena women wetagwo ndikana mũgathe nĩ MCA wa kũrĩa Mũrang'a. Ndikũmũgweta rĩtwa Nyarari ĩkoragwo hau. Na arandĩka arauga respect is two way. Let the police respect the young men and women pecking and the young KKK. Na mĩario ya atongoria ũyũ nĩ mĩario ikinyĩte na mĩrũgamo. Na mũtongoria ũngĩ nake wa kũrĩa wenda kũrũgama Nyandarua. Nake nĩ akĩandĩkĩte no arandĩkire maita mana akĩgeria correct his grammar. Itarĩ mĩtheko. Ũndũ gwĩtwo Ngaroya Junior arandĩkire post inya. Ndararũgama gwitũ. Arũgama Naikuru. Kenya megũthomere screenshot. Sumbuke is in Nakuru County. Mũndũ gwĩtwo Ngaroya Junior rĩ. Kenya gwethere mbica arandĩkire maita hakuhĩ 40. Ya mbere araugire atĩrĩrĩ, for this one no need of arrest. Gĩthũngũ. And these are the leaders we trade. Aracoka ngero for this need for arrest. Aracoka for this antinous act this officer must be arrested. Ararĩkĩrire kuga Gĩkũyũ bye. Ero tũtikwanĩrĩra arauga thai kĩrĩa ciake. But anyway. My point is tũtanauma hau. Can the leaders na thirikari and the government in office today nĩwathikĩrĩirie ũrĩa mbunge mararĩria ũhoro ũcio? Nĩ mararĩrĩirie mũno. Tũtikwaria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. But there is someone who said yes atĩ nĩo maracogothire thirikari. Rĩu ona nĩkĩndĩ akora the more we speak the more we get angered. Mũndũ ũcio harĩa arũgamĩte rĩ acogothire thirikari ha. Let's talk about the person who is dead. Mũndũ gĩtũ Bobo Wino nĩ akĩra mbica uga there is another guy from a university tũtakũmĩgweta nĩ acotetwo neck. Mũndũ ũcio ndaraigua ndaramenya atĩ they are trying to trace their family. Tũroria thirikari na mũtongoria witũ wa bũrũri na atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ nĩ mũratũma Kenya makorwo na guoya nĩ amu ũngĩkorwo this is 2025 kũhana ũũ. Imagine we are only 1 year twambĩrĩrie campaigns. What will happen? Ithuĩ tũria nyũmba ya Mũmbi thayũ ũrũmwe na wendani reke tũcikumie. Ekarĩmbo gwenda director tũthakĩre twarĩkia haha tũgĩeterera. Barua toka Jaramogi na Kenyatta. Wanauliza kama Kenya tuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster. Watoto wetu wanazidi kuzikana. Anyway, icio nĩtwaria na nĩtwakĩũria thirikari do what is necessary. Yes. Tuma moods tuma njega. Twacokereria? Yeah. Na maũndũ nĩ maingĩ. Mambo ni mingi. Yes. Maũndũ maingĩ mũno magĩkoretwo mekuo. Na all in all bũrũri no nginya ũgĩthiĩ na mbere. Yeah. Na nĩtũragĩkorirwo tũkĩona kũrĩa mwena wa Iran na Israel. Yes. Iran na Israel nĩ kũrĩ na kaũndũ karaka happen. Na hena ga sound karathi TikTok karauga atĩrĩ pia Iran wali retaliate. Kũ retaliate nĩ gwĩka atĩa? Na ngamenya icio ndio mũno ndĩrĩire. Nyĩ ndagwĩtheria cia gwitũ tondũ gwitũ maũndũ nĩ maingĩ. No nĩndĩrakĩmenya kwĩna haro rathi na mbere na kwĩna ũragani ũingĩ mũno no wĩtĩkangi wa thakame and we condemn that na nĩ handũ hothe. Even our neighbor haha Sudan they have the same problem. But we don't want to talk much. Ithe tukuga kindu kĩrĩa tũrahoya makĩria nĩ thayũ. Nĩ thayũ. Rĩu rĩ thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Mũthenya wa ira rĩ ndĩrathiĩte handũ. By the way ndĩrakuonire handũ. Yes. And sorry to say ndingĩrahotire gũkũjoin. Na ndona ndĩrakĩrĩ handũ ndĩrakĩrĩ. Yes. And ndĩrakuonire mũgĩthi kũhurũkia baba wa Jackie Matubia. Na hihi no ũgĩtũtarĩrie ũrĩa kũrakĩrĩ? Twarĩ gũkĩhurũkia
dad wa Jackie twari mwena ule wa Githunguri na it's no juge atiriri it's a ceremony taina maundu maingi muno maundu ile kiro in a very simple way andu marathie na the highlight of the day ni ati kurari na the friends no igua aratama iguaga matingikurekia ona mugiko ni mwena ka grudge hanini hindi ya uru matinda kuririkana kauru karia waneka mundu na kwa muthenya ni turathire crime investors celebrities the Bahatis mari kou turari na mundu gwitwo Miri na Terence ndi marokire ni marokire na hau no koja ndoreke ngwire hau na andu marayuragia kana ni gukirwo na investor itagwo Sami K ni rokite ucio kora investor ni ukoragwo makiroria kure uptown try na Kate actress kwari na andu ana marokire kunyitirira kairitu kau na gaturu kao to ndakwira hindi ya uru ndwendagira kinya iyo enemy uru na koguo andu ni marenda aragitio makiuga ni tuonete akina Miri na Terence matakuiguithania but they came no ndirorangenirie gutirai no horo wa the status yaku ati the celebrity status ati anga no who is who marakire twarikia service hamwe na turathi kana o hamwe kira andu marikagia huko gikuini ati and it's funny enough don't maundu mekagwo kuri andu maroka matuliete uko ni huko ni jetagongania jekago so it was a cool event na gutirai na mwitio even at the great site neho manathire a celebration the manathire na marahurukia the dad na koguo ne kaundu ndirathomire ndirona even at your worst even your enemy you don't want him to get the worst sure na koguo aho neho menyagira riri a friend in need is a friend indeed no mukorwo ringi mwana roa mwana hetani tando andu ni andu yes na you have to cross paths by the end of the day no aikoro mundu anatuika murata waku na kunyitirira handu na niona urure mushikilie na nikiona it was a good day na all was well na tukiwe to the family mathina mbere na gukoro makiumia ni amu jiraga andu ona komatinda kuigwa we all headed in that route naguo gutire ugatura tukiri kurekereria ri weekend ino kwina Dumo kuria mwena wa Naikuru Dumo Festival nela happen this weekend Nax Vegas twasija yes here we come kwa ticket yaku ndukaugithi tutikuhega plug cia event ciothe na koguo weekend ino fara ciothe turorete kuria Dumo Festival kuria mwena ria wa Naikuru na MC of the day etagwo Aunt Jemaima mwenye na njamba ya kuria Nyandarua etagwo Kamoko nitugakorwo na my crush my crush etagwo Washuka wa Motion I love how Nyandarua is rising no wajena Nyandarua love how Nyandarua is rising then tuna tugetagwo Jenny Sings no nakonoka Nyandarua ni harekarire yogiro ngai then tuna DJ Drari kana itoria DJ weho waruririe muno KLS kuria Kiku Love Session then kwina andu reke njuge kirenda kenie ni Dumore ni mana tulehele new face amwe taru DJ ucio ni hindi andu mambire kumiyukia wega muno na these events nicirabiria the best thing about these events niciraturehera new talent ti andu aria ati mumenyerete so new talent tukamathikiriria na riu magatukanio guo na kuo muthenya wa weekend no mweri 21 andona Ikuru kuria Naikuru ugikorwo ngurira ticket na ugikorwo hau no agibatara uigwe ni wenda ku welcome team eno kiuge no kiende makirie wega na tarundi na arata akwa kuria metogo Madini Waters Madini Waters metogo CJX by XUK bicycles hena mundu etagwo Morgan ndi na ketwina event yake mweri 27 yo Naikuru na Morgan ni endagia ni wholesaler wa nguo endagia nguo na wholesale na ena duka gakora kehigura mweri 27 na twina mundu etagwo Max Out actually twina Dama Mobiles actually investors akore Naikuru no ngikorwo ya hau ni murakira tukirianira kanyama hamwe why not this team na kogo weekend na twiko na ndio akoro tugishera different areas na kogo mwatuona mwatwirane kiki tugakinya Friday reke tuthera tugakinya Friday kogo ni wega muturene ki mutuigeire so tugakinya Friday ndo wa ku explore Naikuru ndo aufanga maundu maigana na kufanga maundu maigana ona so aiko na maundu megari cheza kama wewe this team is very ready tuko sawa hata sisi see you watu wa Nakuru on Saturday.